no gituika ni ugwikua na mutoka mwana wa Jesu ni uko uthangira iruri 17 ni ikwamba ithirira iruri-ini ni iguthira to no ri githiururuka ngari na still turamata ni ngari kwa 50 wina yo ri na ndurabatara guthi kurura enda pale Watamu ama pale Malindi no ni nyenda guthi kuria dolphin ikoragwo sitago dolphin kana dolphin ni dolphin ko ni gathi dolphin thaka kena cio guo ndigwa cigamba tu kaua kihuni we ekahuha no reke ngwire uikara muthenya wa mbere bichi-ini wa keri ukaboeka piu koguo tigwo twiciragia ati Mombasa ni raha wapi muthenya wa mbere ni ugukena nikuja hapa nikiongea Kiswahili riu ninge muthenya ungi wona waroka ho undoga wona thaa ithano itari nginyu alafu njuragia atiriri mama metagwo madafu ri ni maria mundu wanelefesa kana kiria no jakara no kakara ukuringana nawe wa kinyua igana atia kiega kiu na ndari mahe mau ri ndoni ni mo tugucoka gwitia tukambata na morogongo no kumaroga hani eni wathondeka cocktail kauranja idi hau emwe ndo gicagi kigima makareba etagwo riri mwetagwo muturire na turi hau ri ndikana na guko estate-ini ri no kimenya kundu ta Muthaiga ri Runda ta kuria njikaraga Karen na Kiririshu ni kana Karinde Kiririshu oguo Memble na ti Memble ya UJ tafadhali ando maikara thutha wa UJ ndaigire hetagwo Memble hau we bypass na hero ngero mega thina kamwe aturagia kairetu unakanga wapi anakanga truth karoni na ndio ne sema Githurai no UJ wewe sema unaishi Ruiru kaya unaishi Ruiru unakanga wapi ami nakanga Thika uongo uko Witeithia afu ndo Witeithia ngemera mucemania taoni mathia Thika yo akire o taoni yao arwa Witeithia mathia Thika na ke mundu ajujo ngemera mucemania taoni ri moka Ruiru riu ri estate icio ri ni uthio gakora riri heindo ifataraga ugokirira tene nigetha ugure tene itanathira ona meinukira nginya hwaini ukiinuka ni urabatara nginya kinya tene itanathira he kindu gitagwo mandathi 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 no men mabataraga tene tondu riu ni uthio gakora kundu ku andu maikaraga ri estate-ini kundu ta Githurai Witeithie kundu ta Makongo imiene yo Kiganjo ukora ku mandathi ri mundu araruga okagira tene koguo nae ri nigetha matanathira ri ni ubati ukire tene nigetha ona yo thio marathi mara maikatera matanathira no amenyo githie kungangana hari tondu ukona tumairia hanini ri mundu acomokaga urima no na andu hau na manyatha na mandela na manyamu meho mekagirwo mahana mariri mekagirwo ni athuri he mayo mako mahana riri mahana ma trench coat ni tagifura ni tagetirito ge trench coat na athuri matua tari makuma riri ona nda makoragwo na riri cietagwo bathing robes kana gitagwo ke bathing robes kiu gifura na kiu kiraihu igireko na musithi anda mundu hata mundu enda ta ru ya taiku ndu gitagwo robe ndigithuire pio kiu ndikienda kiu mundu endanaga nakio wajia gucemwo ni ciringi kiu njekera ni undu wa mbeca kirobu kiu njekera ni undu wa bia kiu ndungikira wi sana ti andu othe mathakaragirwo ni kinyamu kiu ndungikira wi Santon kiu ti andu othe mangikira kinyamu kiu ati Santon Santon atira kasarani ona wi nzima mbu tuwazima wezi vaa hiyo mundu wa Witeithia alobu achana nayo we thie na tauro uria umenyerete tukorage Githurai mundu ahurite kilobu no kisamo yake riri mwina bathtub riu akiona riu Santon bathtub murarutana nayo ku ona rumu yako iga bathtub iraima ku kare mwene buroti ura kuna thina ukagira na pipeline kwanja pipeline ona kafafa thani ningi ukiuge Santon pipe alafu ndiga gwate pipeline ri andu mokagira kuura nguo thaa cigana bro cia pipeline gitura nguo hindi ciothe
wĩcira mahũraga ũtukũ andũ a pipeline no makorwo basi it seems andũ a pipeline ko mahũra nguo ũtukũ rĩ makorwo me busy ever busy koguo tihingaga is 24 hour yes rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩ mũndũ nĩ okĩra gũthiĩ gwetha mandathi nona wagicomoka ũrĩa uma ũgĩciria harĩ wathiĩ rĩngĩ ũthiũ ũramenya harĩ mũndũ nĩ akĩmenyaga ndarathiĩ njoete mandathi njokete ũgakora nĩ mathira ũgakora marĩirwo raini mbere yaku rĩ hena rũtatatũ nĩ ũkoraga rĩu nĩ mathiru na kwĩna karaini we kwĩna andũ ta erĩ kana atatũ mbere yaku metereirio nao kũrugĩrwo rĩu nĩ ũkoraga jamaa kana mzae nĩwe gũtũmĩtwo nĩ mamagĩre mandathi kakioski-inĩ rĩ etiranĩtie ũguo na rwembe rwa kioski etiranĩtie kwa mama boga mama Otis ena kanyana kaneti Abdi menya mũndũ imĩte na matorotoro nĩ akoragwo na kau confusion ka mũthemba na ũyũ ndio ũrona kanyatha kau he kanyatha kangĩ keho gakoragwo gatorĩ kerĩrĩ gakoragwo kahana ta kemũkato twĩho twathakaga mũbira twa wrestling KU haha rwere kana keho karekĩragwo nĩ ateng'eri a bũrũri ũyũ mĩaka ĩna hau kabere bas so kĩaringerwo first rwa 50 cent na taritaraine rũhana gĩcungi ta mũtemi wa thamaki tirarĩtie kĩbanda-inĩ kĩa nyeni wetereire mandathi yes ate ũiguaga ũrĩa atĩrĩ unataka ngapi nifungie koine njohera mana hau utagoja kuna watu wawili mbele Otis ni ngapi zimembaki naona tu moja ikaikaraga hani nabu ndimenyaga niki gitumaga riri ibanda nyingi cia mandathi ri nona broti cia estate ukoraga ringi he mundu mwene broti ri akonaga space kau ri no athondeke mbia nako dirisa yo ĩ hau ri hagakwo ga kiosk ka mandathi gakagucio rĩu ũyũ mũkombori ri dirisa yake ĩkorwo thĩinĩ wa kiosk ũcio metagĩria ndirica-inĩ mũigua mũrũgamĩte hau mweteire mandathi kaigua gatirisa ko Mama Otis niweke eko tatu ndaikaraga andũ ta hau niĩ nĩnjikaranĩtie na mwendia wa mandathi etagwo Kevo nĩ akũheaga mandathi kana no gũkwenderia twacenjanagia na utake hĩndĩ ĩyo rĩ onake ndeigĩte ũguo twateithanagia ũguo rĩu niĩ ndahotaga gwĩkinyĩria mbia cia cai rĩu twacenjanagia ngamũhe cai akane mandathi ũhũnaga ũtarĩ ũrokĩra mũcingo wa mandathi na ndimenyaga rĩ mũcingo ayo alafu rĩu guoko kwa ndaikaraga rĩ akora nona rĩu ũrĩa arakĩruga na kĩrĩa na ngũ hau gakioski-inĩ kau nyũmba yakwa ingĩra harĩa rĩ ĩna kĩrĩa ndogo ingĩra nyũmba-inĩ biũ rĩ nĩthondeka tũnyamũ tũhana twa mbũmbũĩ yes ingĩra gwakwa kanunga kwa mwendia wa mandathi igua ũkĩnunga mwendia wa mandathi rĩu mũndũ ũtoĩ igua akora ti mani baba kũrugĩte mandathi ũmũthĩ nawe na ndimenyaga indathi rĩa estate kũrĩa ũngĩekĩrĩte mũrango-inĩ kĩmenyithia kĩa ucingie jikoni ndimenyaga rĩrĩ indathi rĩa estate rĩ ndũngĩrĩ compare na rĩa mũkawa aca mbeca mo nĩ tofauti ndimenyaga rĩcama piũ nĩkĩo rĩaragĩrwo raini indathi rĩa estate rĩcama ũngĩ ũtarĩ wona no menye indathi rĩa estate rĩtuaga na maũndũ maingĩ atĩ no menye mĩkawa matindaga magĩkĩra atĩ aca rĩu rĩa kũrĩa citirĩ mĩtainĩ rĩtiĩkĩrwo indo nyingĩ bana ai atĩ mĩkawa atindaga agĩkĩra matumbĩ agakĩ indathi rĩa estate nĩ rĩringwo tu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩragwo rĩnene mũno no cukari na gacumbĩ kanini na rĩngĩ akĩgeria mũno agakirĩra ndimũ bas ũcio sawa na indathi rĩa estate ndũkona indathi rĩa kĩrĩa rĩa brown atĩ indathi chocolate aca aca ndũkona indathi chocolate atĩ tũgĩtakĩte atĩ rĩrũ ũguo kaũndũ atĩ rĩrũ aca nĩ indathi deep gold color nĩ indathi curu rĩiyũ na matirugagwo atĩ ningĩ manene nĩkĩo ũkoraga rĩu ta rĩu jeci ĩrĩa ndĩirĩ ĩnyitithanagia mana agakũnja agaikia kanua indathi rĩu rĩa estate rĩ
ritibataraga giciko gĩa kũgarũra kĩau nĩ kahiũ karĩa kararenga yes gathecwo kanengerwo gathecwo kanengerwo na indathiri ya estate rĩtiohagwo na karatathi ka naironi no harĩa mũtura tũkũrutĩte kanyitĩrwo maku ũgathiĩ ũkuĩte tarĩ kĩrĩa na nĩ ũkinya na nĩ ũrĩagĩra njĩra ũgĩkinya nyũmba ndũmarĩ ũkanyua cai mũtheri tũrĩathirĩre kĩrĩ ihiũ tũmĩica twa estate rĩmwe rĩ arĩa marugaga mandathi marathimagwo nĩ Ngai rathimagwo arabu rĩkorwo rĩihũrĩtie thĩiniĩ kaũndũ ĩni twenjoyaga maigue cama ũrĩa ũkoragwo hau mute mũtheri nĩ thaa 11:43 ute cama